Samidoh nĩarĩkĩtie gũcanjamũra arũmĩrĩri ake na a Edday. And this after ke gũkorwo akĩonekana akĩina rwĩmbo rũrĩa arakĩrĩkana fans ake makiuga atĩ it seems rwĩmbo rũrũ rũrarĩ dedication kũrĩ Edday tondũ ona nginya ciugo iria Samidoh arakorirwo akĩina nĩ ciugo arakĩinĩra mũndũ akĩendete, akĩgeria gũkorwo akĩmwĩra acoke mũciĩ, magĩake mũciĩ. Na thutha ũcio arũmĩrĩri ake maragĩtigwo magayũkanĩtwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno, ao magĩtĩkanĩria na Samidoh atĩ yes, Edday acoke mũciĩ, na angĩ makĩrega biũ Edday acoke gũkũ Kenya, magĩkiuga aca, athiĩ na mbere gũikara US na ndagathikĩrĩrie Samidoh ona hanini kana ona gwĩtĩkĩra ciugo ici arakĩmũinĩra, tondũ Samidoh arakĩinaga rwĩmbo rũrũ rwa coka mũciĩ, atĩ Mercy coka mũciĩ. Na thutha ũcio mafans ake marakĩyumĩria mũno nenda-inĩ gũkorwo magĩtuthũra ndereti nene mũno, magĩkiuga they are certain atĩ rwĩmbo rũrũ nĩ Edday arainagĩra. Na ona ũngĩthikĩrĩria Samidoh akĩina, mafans ake maratigwo matena nganja atĩ this was a dedication to Edday. Rũarĩ ruo rwĩmbo Samidoh arakĩinaga. Mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno na mwendi ageni, ndaye toro agathukio kĩongo akona wega no athiĩ, arĩa othe ũngĩkorwo ũrĩ makareke marikĩre, ndũgecirie wĩke ũũru Mercy coka mũciĩ, ndũgecirie wĩke ũũru Mercy coka mũciĩ. Na kĩrĩa kĩragĩbuatire nĩ ndereti nene mũno amongst his followers, aingĩ mũno marĩ a team Edday, magĩtag Edday magĩkĩmwĩra Samidoh has a message for her. Na Humanity wa mbere akiuga atĩ the dress code shows that Samidoh is ready to meet na wazee wa Edday at Edday. Dawa za depression huku Kenya hazipatikani. Nake ũngĩ akĩra Edday usitoke huko Edday. Gakami nake akiuga wow, Edday coka mũciĩ. Ũngĩ nake akiuga Edday coka tu, Sami witũ nĩegũkua. Onake Zack Meino akiuga atĩ Edday has anasema urudi nyumbani. Nake Victoria Nyaga atĩ we know ni Edday, Edday usirudi. Onake Betty Kush akiuga US hatoki ng'o. Onake Karo Mkubwa Edday coka mũciĩ. Onake Yusa ũngĩ akiuga atĩ Edday usijaribu kuwa na high pressure kaa huko. Mafans makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkorwo makĩreact to Samidoh akĩina rwĩmbo rũrũ rwa Mercy coka mũciĩ, rũrĩa marakiuga atĩ it appeared to be a dedication to Edday. Na amwe magĩkĩra Edday aca ndagetĩkĩre aikare o kũu US, na angĩ magĩkĩmwĩra aca, Samidoh nĩarauga acoke mũciĩ. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.